Nĩ ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩigĩtwo kona ciothe cia mũciĩ wa London bũrũri wa Ngeretha. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ rĩrĩa rĩgomanĩtie mapresident na arũgamĩrĩri a thirikari 500 na andũ angĩ 2,000 arĩa maretĩtwo kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Queen Elizabeth wa kerĩ mathiko-inĩ marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa Westminster Abbey. More representatives of foreign governments, among them the President of Tanzania. President William Ruto na mũrunawe wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩ amwe a mapresident kuma Afrika arĩa mauma igongona-inĩ rĩu rĩrĩa kũringana na mathaa ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro rĩambĩrĩirie thaa 7 cia mĩaraho. Na thutha wa andũ othe gũkinya, tarumbeta ya huho kĩonereria kĩa mathiko ma itĩo cia mbirarũ nĩ mambĩrĩria. Mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũigĩrĩirwo ngari-inĩ ya kũgucio kuma Westminster Hall ũroretio kanitha-inĩ wa Westminster Abbey, London. Ngari ĩno ĩkũigĩrĩirwo mwĩrĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucia mĩĩrĩ ya thamaki na Queen arĩa makua bũrũri-inĩ wa Ngeretha kuma mwaka wa 1901. Na thutha wa gũkinya, maobitha mbũtũ ya mbirarũ mainamĩtie mĩtwe yao arĩ kĩonereria gĩa gũcakaya na gĩtĩo kĩa mwĩrĩ wa Queen Elizabeth ũkĩingĩrio kanitha thĩiniĩ. Mbere ya hekarũ-inĩ ĩno harĩa mwĩrĩ wa Queen Elizabeth wa kerĩ ũigĩrĩirwo noho manyitithanirio igongona-inĩ rĩa ũhiki mena mũthuri wake Prince Philip arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21. Thutha wa mĩaka ĩna ena ũkũrũ wa mĩaka 25 noho akindĩrirwo gũtuĩka Queen tarĩki 2 mweri wa 6 mwaka wa 1952 thutha wa gĩkuũ gĩa ithe King George wa 6. Aganĩtwo ta Queen ũrarĩ na mĩthingi mĩrũmu ya ũtongoria, mwendi andũ na thayũ, makĩria hoka nĩ kũrehe mabũrũri hamwe ta ũrĩa akoretwo agĩka gatagatĩ ka mabũrũri 56 marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Commonwealth. To remember her long life of selfless service and ensure confidence to commit her to the mercy of God, our Maker and Redeemer. To a church where remembrance and hope are sacred duties. Follow the Queen's example and inspiration of trust and faith in God, can with her say, we will meet again. Thutha wa ithaa rĩmwe makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa mathiko kũringana na kanitha wa Anglican kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ ararĩ mũrũmĩrĩri na mũtongoria. O rĩngĩ tarumbeta ya huho arĩ kĩonereria kĩa mũthia wa igongona rĩu rĩrĩa rĩkũrũmagĩrĩrwo nĩ makĩria ma andũ bilioni 4 kuma kona ciothe cia thĩ. Kuma haha mũingĩ ũcokete ũkagĩa kanya kangĩ ga kugĩra Queen Elizabeth wa kerĩ ũhoro. Ithandũkũ rĩake rĩerekeirio gĩikaro-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Windsor kanitha-inĩ wa St George's kũrĩa bamĩrĩ ĩgĩte na kanya ga kũmugĩra ũhoro mbere ya atwarĩtwo kanitha-inĩ wa King George VI Memorial mwena wa Windsor Castle kũrĩa mwĩrĩ wa mũthuri wake Prince Philip waigirwo akua mwaka-inĩ wa 2021. Akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 98 na akoretwo arĩ Queen kwa ihinda rĩa mĩaka 70 na thikũ 214. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mũi.